Tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩingĩrĩte mwena wa Limuru Kwambira gũkũ ndĩracemania na Peter Kimani ũrĩa wĩna wathe wa magũrũ. Kaeka kuria faster. Ndĩramũkora akĩanĩrĩra. Mwangi ingeria irũĩ banga wĩra. Wathe rwambia coke thutha ĩno ingĩra rũĩ. Coka biũ coka biũ. Wathe ingĩra thĩiniĩ. Akĩheana mwerekera wa wĩra ũrĩa ũkũrutwo. Ta kĩmũigue. Kahora ndũkagũthithia hau. Ingĩra biũ. Ũyũ nĩ mũruti wĩra thĩinĩ wa car wash ĩno ĩrĩa ĩgũkũ Kwambira na nĩ car wash ĩigweta rĩnene. Ĩhurangwo. Huranga maĩ there biũ. Ĩtĩkia kana ũrege, ona arĩ na wathe wa magũrũ, wĩra ũyũ nĩ wake, nĩwe mwene car wash ĩno. Wĩra ũyũ wake ũthondekeire mĩeke ya mawĩra andũ makĩria ya 5. Ihinda rĩrĩa thambĩtie ngari nĩ kĩndũ ta mĩaka 7 na nĩ nyonete umithio tondũ nĩ njĩkĩte tũmaũndũ tũingĩ, o nĩ ndĩrakĩte ciugũ cia ngũkũ nyingĩ biũ na ngakorwo ndĩna ngũkũ nyingĩ biũ, no thutha wa kũrĩithio guothe rĩ ndĩronire mũtino gwakwa kũrahĩa, cirahĩa ciothe irahĩa, rĩu nyanjĩrĩirie upya. Haha rĩ ngoragwo na njamba 6 na tũhingũra 6. Twahingũra 6 rĩ o nĩ moĩ ũrĩa me manager, nĩ twarĩtie nao ũrĩa ndĩ manager na nĩ moĩ ũrĩa wĩra ũrutagwo. Rĩu mũndũ athambia ngari rĩ no kũnyandĩka nyandĩkagĩra ngakĩrĩa athambia, hwainĩ tũgataranwo nao ngamarĩha ciao na ni ciakwa ngoya, gũtirĩ mũndũ ndarana mbia ciake. Arabu nĩ thũkũmaga kĩndũ ta 2,000 rĩu ndutĩte mahũthĩro mothe na nĩ maiganagĩra, nĩ makenaga mũno tondũ ko matiganĩire rĩ. Kuma rĩrĩa ndanjirie wĩra ũyũ rĩ tũtũraga nao na harĩ ona tũndũ onao makĩkĩire onao. Mwana wa mbia augaga o mũndũ nĩ abatiĩ kũhingũra akaunti yake nĩgetha arore rũciũ rwake, na kumana na hau o mũndũ nĩ ahingũrĩte akaunti yake, o mũndũ wothe ena akaunti yake. Car wash ĩno itũ services nĩ tũmaheaga wega, ona yani mawĩra tũmarutagĩra wega, wanga nĩ parking tũmaheaga wega, yani indo ciothe tũmekagĩra wega. Na to wĩra ũyũ ena wĩra ũngĩ na no andĩkanĩte. Maũndũ marĩa Peter ekĩte nĩ maũndũ maingĩ ona thĩinĩ wa itũra, tondũ no watũmire njũke wĩra-inĩ ũndĩ akĩmotivate thĩinĩ wakwa. Nĩ mũndũ genuine, mũndũ mũngĩrutithania nake wĩra. Ndionete niĩ hakwa ndionaga wathe wake, tondũ nĩ akũheaga idea cigũgũtũma nginya ona ũkora ona wĩna ũkĩhũthagia ũkona ndũkwĩhũthia rĩngĩ, tondũ maũndũ marĩa ekĩte ena wĩra. Thĩinĩ wa wĩra wake nĩ ũkona nĩ mũndũ wĩrĩ na kĩo, nĩ andĩkĩte andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa wĩra ũcio, ona tũkĩonaga ta ena wathe na agakorwo he ikundi nyingĩ anjĩtie. He my brother in law ena wathe na nĩ akoretwo amũingĩtie thĩinĩ wa gĩkundi kĩu na akamuonia atĩ to mũhaka akorwo na wathe atĩ ikare mũciĩ, nĩ amuonagia kũruta tũbiacara tũtiganĩte. Njiguaga ndĩ mũkenu mũno ngoro-inĩ tondũ ona rĩngĩ nĩ thiaga ndakoma ũguo rĩ ona ndiĩtĩkagia atĩ ndĩ mũremabu, nyonaga ndĩrĩ ona hinya kwĩ mũndũ ta wa kawaida. Mũndũ wĩna wathe nĩ atige kwĩmena, nĩ eyone sawa na atige gũkomerera. Nĩ tũmaũndũ tũingĩ mũno mũndũ angĩka, ona mũndũ no ethe onokorwo no ta capital ya 2,000 ũguo, ũthi ta kũndũ thoko ũtarĩrwo tũmacungwa ũgũka wendie, kana tũmarigũ kana igwa kana maembe, ũgũka wige handũ wenderie andũ na no ũkuona kĩndũ. Ũguo ũtige kwĩona atĩ we ndwĩhotete kana ũtige kuona ta wĩ muondu, wĩkĩre bidii
no tige kwĩyaga. Ũndũ wona weyaga we ũrĩa ũremena nĩguo na andũ arĩa angĩ makũmenaga. Rĩu we wĩone wĩ sawa na weĩtĩkĩra ona andũ arĩa angĩ nĩmegũgwĩtĩkĩra. Peter Kimani ndaciarirwo na wathe ũyũ wa magũrũ, na ndiarĩ ũguo ndariĩ, ndarĩ mũndũ wĩna hinya ona gũgũkĩra Simon, no nĩ ndathire handũ mũtitũ-inĩ handũ twacinaga makara. Ndathi mũtitũ-inĩ rĩ, ngĩthecwo nĩ kamanyamũ guoko, haha guoko rũhĩ. Ndathecwo nĩ kanyamũ rũhĩ rĩ, harĩ haraihu mũno harĩ ingĩathire thibitarĩ na kwarĩ kuru ũndũ gũtangĩingĩra ngari. Hau nĩho wathe wakwa oimĩire tondũ ndiathecirwo cindano ya tetanus. Ĩyo nĩyo yatũmire nyonje, cindano ya tetanus. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka wa 2004, 2004. Hĩndĩ ĩyo ndathiĩte mũtitũ kũndũ gwetagwo Benendabaci, nĩkuo twacinaga makara. Rĩu nĩguo tondũ twatemagĩrwo mĩtĩ nĩ power saw, tũkĩhũrĩrwo nyamũ ici ciĩtagwo cia gũcocera njocero, nĩguo ndathecirwo nĩ kamũtĩ haha guoko. Rĩu gũtiarĩ ngari yarĩ hakuhĩ ĩngĩahotire kũndwara handũ thibitarĩ. No hĩndĩ ĩyo guoko gũkĩimba mũno, gũkĩigana njũgũma ndaigua tarĩ njũgũma nyitĩte. Hau nĩho wathe wakwa oimĩire. agĩa na wathe ũtũũro ũgĩcenjia na njĩra nene ma. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ sawa tondũ ndakoretwo ndoima marori-inĩ, ndathiaga na rori cia mbembe, ndendagia mbembe kũkũ kwa kĩrĩa milling kwa unga, handũ ndandĩkĩtwo nĩ gĩtonga kĩngĩ ndakuagĩra mbembe na rori. Rĩu rĩrĩa ndonire mbia capital ciakwa rĩ, nĩguo ndaingĩrire kũu gĩthaka kĩu gũcina makara tondũ hĩndĩ ĩyo marĩ mbeca biũ. Rĩu hau nĩho ndanjĩrĩirie wathe. Bamĩrĩ yaikaraga gũkũ Limuru na twacokire hĩndĩ ĩrĩa ndonjire rĩ, ĩkĩndiganĩria. Rĩu ngoretwo njikarĩte ndĩ nyiki mĩaka ĩyo yothe. Mũtũrĩre nĩ wambĩte ũkaritũha tondũ nĩ ndambĩte kwĩrega atĩ nĩ ndonja, tondũ ndareherwo wheelchair nĩ mũrata wa mami rĩ, nĩ ndoigĩte ndigaikarĩra wheelchair tondũ ndietĩkagia atĩ no nemwo nĩ gũthiĩ, ndietĩkagia atĩ nĩ nemetwo nĩ gũthiĩ. Rĩu nĩ ndaigaga ndingĩikarĩra wheelchair ĩyo, na ndaninire mĩaka 2 itarĩ ndaikarĩra wheelchair ĩyo ndĩmĩregete biũ. Rĩu ndanina mĩaka 2 nĩguo ndetĩkĩrie nĩ ma ndingĩhota gũthiĩ, nĩguo ndamĩikarĩire. Ndamĩikarĩra rĩ, rĩu tiguo ndaciririe ũndũ ingĩka. Arauga ndacokagio na thutha nĩ wathe wake. No rĩu hĩndĩ ĩyo ndanjĩrĩria gũikara wheelchair rĩ, arata akwa arĩa twarutaga wĩra okorwo nĩ ta matereba rĩ, nĩ macokanĩrĩire makĩndehere ngiri ta 2,500. Ngiri icio 2,500 rĩ, ndiaciĩkĩrire mũhuko, ndagũrire tũgũkũ tũna, ngĩanjia rĩu kũrĩithia ngũkũ, cigĩtũrĩkania wega biũ. Hau rĩu nĩho ndonire ndĩna ũndũ ingĩhota gwĩka ona ndĩ mũremavu. Ngĩanjĩrĩria rĩu ngĩtheremia ngũkũ icio biũ, kinya handũ ndakinyirie ngũkũ 200. Ndakinyia ngũkũ 200 ndendia rĩ, nĩguo ndoimĩrire rĩu gũkũ kambĩ, ngĩũka ngĩona kawanja gaka ga car wash, nĩguo ndaririe nene, makĩnjĩra no manengere. Rĩu ngĩanjĩrĩria gũthambagia ngari. Ndingĩtĩkĩra kũheo tondũ ũkũheo ũmũthĩ, rũciũ no ngoka heo. Ũguo nĩ kinyagia wethe kaũndũ ũngĩka, ũndũ yani onawe ũtuĩke mũheani handũ ho ũheagwo. Ndirĩ handũ ndengagwo tondũ ta rĩu nĩwona ndĩna gakari, mũndũ wa itũũra angĩnyitwo nĩ thĩna rĩ, ona nĩ ni mahiũhaga gwĩta ngamanengere ngari, ndĩmeraga o methe ndereba, tondũ rĩu niĩ ndingĩmane ndereba wakwa, methe ndereba wao amarĩhe na ngari ĩyo ĩgagĩteithia andũ acio itũũra. Hangĩkorwo he handũ hakue mũndũ mũrwaru, mahũthagĩra ngari yakwa. Ena kĩoneki kĩnene ma mũtũrĩre-inĩ wake. Kĩoneki gĩakwa rĩ, rĩu ndĩ haha ũguo rĩ, ũguo kũrahĩire nĩ ndĩbangĩte ũrĩa gwaka nyũmba cia gũkomborithia, atĩ ona ingiuma haha hau njikaraga nĩ gwaka nyũmba cia gũkomborithia, ndĩrĩhagia mũico wa mweri ngona kĩndũ. Nĩ ndĩreciria ũrĩa ngũiga ngũrũwe ũguo, nyandĩke andũ marĩ
ciheaga irio ũtirĩ ũndũ ũngĩrema bata mũnene nĩ kwĩĩkĩrĩra bidii na gũkorwo wĩna bidii ũndũ ũcio we ndũkendage kũheo tondũ kũheo ũrĩa ũrathiĩ ũkĩhoyaga andũ nĩguo andũ marĩkũmenaga tondũ ũkũheo ũmũthĩ no rũciũ ndũkaheo nĩwona nĩ kũhũta rĩu no kinyagia wĩcirie wĩke kaũndũ ũngĩka ũkonaga we nĩ ũrona kĩndũ at least ndũraheo vijana matige kwĩmena na matige ũhoro wa mihadarati tondũ kwanja ĩyo nĩwe mathũkĩtie biũ mihadarati ndaigua maranyua ndawa iretwo kũrũga mĩraa bakĩingĩ marekĩra kanua icio nĩcio imathũkĩtie na nĩcio iratũma meremwo matigane na indo icio nĩgetha mũndũ ahote kwĩtheremia mwenyewe nĩma atĩ wathe ti kwĩremwo na nĩ ũkinya wonie andũ arĩa mena hinya atĩ he wĩra ũngĩrutwo to gũikara oro ũguo thĩ weterere ũheo tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũhoya gũkũ nĩ Kwambira Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu rũgano rwa Peter Kimani nĩ rwekĩra ũira kũna atĩ wathe ti kwĩremwo njĩtagwo Simon Kibe.